Ngatho muno ni undu wa gucoka ha Kenya ni matigwo na ciuria nyingi muno umuthi oriri Bishop Ben Mutheke Ngei ara celebrate birthday yake, his 39th birthday, kuona andu tukoretwo tukiona mari arata ake ni makorwo makiengutania na nginya kumuwish birthday. Umuthi Bishop Ben Mutheke Ngei ni ara celebrate birthday yake na maundu maigana una ni makorwo makihanika maria matiga andu na ciuria. Kiuria kia mbere niki giatuma Kezia wa Kariuki engutani na birthday yake Ngei, kuona akoretwo akigwithia ndumiriri ngemu muno kuri Ngei on his birthday, nginyagia kumupost andu makiurania kana hihi eri acio no matuire urata, kuona they seem distant thiko turi. Kiuria kingi andu magikorwo makiuria ni kana hihi arata ake Ngei ahau gatene ni magukorwo makimu celebrate muthenya uyu, kuona Dama Spears aragukorirwo akigwithia billboards nginya guku Nairobi agi celebrate muthoni wa Kiruba on her birthday. Muthenya wa ira Ngei aragikorwo akiingira nenda-ini ciake to celebrate brother ya Dama on his birthday. No muthenya wa muthi riri Ngei ara celebrate birthday wakorwo gukirite ki andu ta muthoni wa Kiruba makiaga gukorwo magika uria mekaga hau gabere, gukorwo magipost Ngei na kumuwish birthday, andu makiurania kai gukiragithia atia wona ni guoka kuri Ngei na arata ake, kana hihi kai Ngei aragika arata aya ake atia niguo magatuika ati ni marengutania nake. Mwaka muhituku Ngei ni akorirwo agikungwirwo na njira ya mwanya muno ni arata ake ta Dama hamwe na Karago, nginyagia mutumia wake wa hau kabere Kezia wa Kariuki ni makorirwo makimugwithiria birthday yari ya gikeno na ya mwanya muno. Mwaka uyu ukionekana uri muniaru, gutire mundu ureonania kwihe shughuli na gukorwo agi celebrate birthday ino na Ngei tiga mutumia wake Joy Benson uria wakorwo agiukira kiroko kia tene agura keki na akuwa nginyagia mahua buke ya rendi agitwara kuria gwa Kameme. Show ino katonye magikaga na Ngei kuria agikorwo akimu surprise, na ni ukuona aria magikaga show kuria tingi twagikorwo tukiona na gukoretwo akiumagario ni andu a kanitha uyu wa JCM arata